Ũhutie arĩa matangĩhutĩka. Rĩrĩa kĩonje gĩokire harĩ Jesũ, gĩokire na wĩnyihia. Nĩetĩkĩtie hinya wa Jesũ na kwĩneana harĩ wendo wake. Aiyũrĩtwo nĩ wendo na tha nyingĩ, Jesũ agĩkĩmũhutia guoko na akĩmũhonia. Ũguo noguo kũrĩ ona ũmũthĩ, na no mũhaka ona ithuĩ twĩnyihie. Rũgendo ti rũhũthũ. Ahĩbirania 11:8. Nĩũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Abrahamu nĩathĩkire rĩrĩa etirwo nĩ Ngai athiĩ bũrũri ũrĩa erĩirwo nĩakaheo ũtuĩke igai rĩake. Agĩkiumagara ona atekũmenya kũrĩa erekeire. Rekei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũrorage na tũthikagĩrĩrie nĩguo tũikare twerekeirie maitho maitũ he Jesũ. Rĩrĩa Jesũ akuire mũtharaba-inĩ, noguo twaheirwo kĩheo kĩrĩa kĩarĩ kĩega mũno na kĩa goro nĩguo tũtoragie. Na no mũhaka tũnyite haha wega na tũmenye gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa mwanya kĩrĩa kĩhetwo etĩkia arĩa mena ũma na wĩtĩkio wa Ngai. Aya nĩ arĩa mehokete Mwathani. Kĩheo ta gĩkĩ gĩtingĩeretheka. 29:18. Rũrĩrĩ rũtarĩ kĩrĩra kĩa Ngai nĩ rũhĩtanu, no kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia watho. Mũndũ ũrĩa ũtonaga ahũthagĩra ciĩga ingĩ ciake nĩguo one mbere. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩonaga no maitho makĩũra. Kwaga kuona gũkũ no kũrehe marakara na kwĩyaga nginya onio nĩ arĩa mathomeire maũndũ maya na ahote kũhũthĩra ciĩga ingĩ. Andũ onao no mage kuona mbere ũhoro-inĩ wa maitho ma kĩroho. Na ũndũ ũyũ wonekaga nĩ ũndũ wa mũndũ kwaga kwĩnyita mũtũrĩre-inĩ. Njĩra no ĩmwe ya kũrũmĩrĩrwo na nĩyo ya roho wa Ngai we mwene. Rĩrĩa Abrahamu athirwo athiĩ bũrũri wa kũraya, nĩetĩkirie Ngai agĩtiga kwao kũrĩa arĩ na kũiganĩra na thutha. Ndanegenire no nĩehokire Ngai na wendo wake, agĩtĩkĩra gwĩtwo kũu gũtheru etirwo nĩ Ngai. O taguo Abrahamu oire rũgendo na agĩthiĩ kũndũ atoĩ, noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwathĩka. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrũgamie wĩhokeku witũ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na nganja kana guoya, no twagĩrĩirwo nĩ kwĩneana kũrĩ hinya wa Ngai tũgĩthiĩ rũgendo. Tũtoĩ nĩ nakũ na tũreke atũtongorie. Twambĩrĩrie na tũrĩkie nake. Isaia 40:28. Kaĩ ũtarĩ wamenya? Kaĩ ũtarĩ waigua? Mwathani nĩwe Ngai ũrĩa ũtũire agu na agu. Nĩwe wombire thĩ yothe, ndarĩ hingo agaga hinya kana akanoga, na gũtirĩ ũndũ ũngĩhungura meciria-inĩ make. O ta rwĩgĩ, nĩũrĩ weciria ũrĩa rwĩgĩ rũgitagĩra mbura? Ta andũ nĩtwĩyoga mbura, angĩ no mete ũndũ ũyũ kwĩhitha. Hihi rwĩgĩ rwĩkaga atĩa rĩrĩa kwagĩa na huho cia mbura? Gũtirĩ nyoni ĩngĩ ĩhana rwĩgĩ thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria ciĩ thĩ. Rwĩgĩ nĩ rũĩkaine rũhũthagĩra huho icio kwĩhurũkĩra na kũreka rũkuo nĩruo, nĩguo rũgĩe na hinya mathagu-inĩ maruo. Rũgakĩhũthĩra huho rwerũhĩrio hinya. Jesũ nĩoririe arutwo ake, inyuĩ mugaga niĩ ndĩ ũ? Thĩinĩ wa Mathayo 16:15. O ta arutwo a Jesũ, ũrĩa ũgũcokia kĩũria gĩkĩ nĩguo gũtũma ũgĩe na kwĩmenya mũtũrĩre-inĩ na wĩigue ũgitĩirwo. Hihi inyuĩ mugaga ndĩ ũ?